Ũgima wa mwĩrĩ nĩguo ũtonga wa bata. Nikio Kameme TV tũgũbacĩrĩire na njĩra ya gũkũrehera ataaramu a ũgima wa mwĩrĩ o hamwe na arigitani. Kamũthia-rĩ nĩho iria riumagĩra. Thĩinĩ wa mwĩrĩ wa mũndũ nĩ ũkoragwo na cells. Irio cia mũthĩni na irio cia gĩtonga itingĩhanana. Kĩndũ ta mbakĩ nĩ kĩrehaga cancer hakuhĩ 14. Andũ nĩ haheagwo thakame nyingĩ mũno tondũ hena mawĩra maingĩ. Oho ngakũrehera rũgendo rwa andũ mahonete ndwari ngũrani. Ona ũngĩokire hau ona ũhe kĩndingĩrĩa na ndingĩaria nĩ ruo. Rĩu ngĩka operation ngĩkĩrwo cuma ĩgĩrĩa tũhũthagĩra ĩtagwo kalipa. Ngai nĩ andeithirie na ngĩhona. Cancer ĩyo-rĩ no yũke o handũ hothe thĩinĩ wa nyondo. Na muthia ũkagĩa na mweke wako ũkĩũria ciũria ciaku na ũgacokerio ĩmwe kwa ĩmwe kuma studio citu. Aya erĩ manyitana na makorwo nĩ mekũgĩa na mwana, no magĩe na mwana, hena likelihood magĩe na mwana wĩna kĩ? Wĩna albinism. Nĩ cihanda thinacara o wakana tabarĩra-inĩ ya Uraguri wa mwĩrĩ na niĩ Ngina wa Ngugi thĩinĩ wa Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ.